Nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩnyona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa gĩkundi gĩkĩ hamwe na atongoria mahingũrĩte ĩmwe ya library. Ĩno nĩ ĩmwe ya library gatagatĩ ka 46 iria ciakĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ itanya rĩgũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ maheo kanya ga kũmatha ũgĩ na ũtaũku mabuku-inĩ. Most schools in Kenya don't have functional libraries. They have stores that are locked, maybe with a few books. And so we're trying to redefine so that we can provide these models from different places, in different places whereby people can come, borrow ideas so that they can take back to their schools and also build better. Library ĩno nĩ free to ya Kĩnyona Primary, ciana cia Kĩnyona Secondary, ciana cia Bishop Gatimo Girls na community, ona ciana iria ciumĩte thukuru na ciĩna kũu mĩciĩ no mahote kũhũthĩra library ĩno. Mũmbunge wa Kwamũrwo Sabina Wanjiru wa Chege nĩ athingatĩte mũingĩ gũcokeria mũtugo wa gũthoma mabuku, akiuga library ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ a ikĩro ciothe hamwe na mathukuru marĩa marigicĩirie. Twacemania nao ndamahoire na gĩtĩo moke twambĩrĩire library gũkũ, tũgĩthondeka kĩrathi kĩmwe, na kuma gwĩ kĩrathi kĩu nĩ matũreheire mabuku mangĩthomwo, megũthomwo nĩ ciana cia primary, megũthomwo nĩ ciana cia secondary, megũthomwo nĩ andũ a itũra, nĩ megũthomwo nĩ ciana iria ciĩ mathukuru mahinga no magĩe na handũ mangĩũkaga gũthomera. Mena computer iria ingĩtũma ciana ihote gũthoma maũndũ maingĩ mũno ona marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Mena mabuku ma mũtũrĩre marathomithia ciana ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũhoro wa meciria, tondũ ciana nyingĩ citũ nĩ iratahwo nĩ ndawa cia kũrebia, maũndũ ma terrorism. Sabina ongereire atĩ library ici gũthondekwo wega nĩguo iteithĩrĩria arutwo mũtaratara-inĩ mwerũ wa mathomo ma CBC. Ti mabuku marĩa mathomagwo kĩrathi ma kawaida, mena mabuku ma andũ ta Obama ũrĩa mambĩrĩirie, JF Kennedy, andũ aingĩ mũno atĩ mwana egũthoma ibuku rĩu nake atuĩke inspired. Tondũ na materials iria ciĩ thĩinĩ wa library ĩyo nyingĩ nĩ cia gũteithia gĩthomo gĩa CBC. Na kuona library ĩno ĩrĩ na nginya macini cia kĩrĩu na iria irabatara data, rĩu kambuni itiganĩte nĩ cihoetwo kũnyitanĩra na mathukuru maya nĩguo kũmekĩrĩra data. Mheshimiwa is promised that she is likely to contact other organizations and seek partnerships to provide internet. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.